Guku ni mwena wa KARIMA WANDIINI ya KAIMBAGA kuria muingi uthiete na mbere na kuhatiririo ni thina wa wagi wa maai matheru amu makoretwo makihuthira maai ma demu iria noyo inyuagirwo ni mahiu na nyamu ingi. Ithu turi andu arakaru muno na tukurikana guku ni bururi turi kana ni Kenya kana ni Uganda kana ni bururi uriku angikorwo tutikuona maai guku tuturite tuhenetie na kirima giki ki haha na gitire maai tukeragwo hena maai na atire niki gitumaga ithu itura riri ritu ria KIHURURE tutore tutigagirwo maundu mothe maendeleo mothe mahitukaga na ithu itura ritu rigatigwo uguo ni twarega gutura tukuirwo hakiri citu wana ni turengerwo maai ithui okorwo ti uguo kirima giki mwenjete haha mwenjurie kana mutwire tuthike tha ici. Makaite na kuga marahatiririkana gikiro kinene ni undu wa thina wa maai makiuga urimi wao ni uthingithite na makurirwo maitho ni mirimu iria yumanaga na uhuthiri wa maai matari matheru. Thina uria twinaguo munene guku ni maai boa horu ino kuma uguo maigua yenjirwo miaka 20 mithiru tutire twanyuira maai handu haha tuturatunyua maai ma boa horu tukanyua maai ma demu maria mothe me demu na kuria maai mangionekera matheru no kapteni ni kuraihu muno maai mau twagira no kugura tuguraga andu aitu reka inde mure twina thina thirikari muturore tondu ona muona tuhinyarite o tutihinyaritio ni kindu kingi ni tunyuite ndawa na haga thibitari ici cietagwo cia amiba mundu nginya kaira ngoro ni gucinyua ni uranyuira maai moru tukunina nginya ndawa mathibitari ni undu wa kunyua maai moru. Muteti na mutongoria kaunti-ini no Philip Kimani Karangu anyitanire na muingi uria urendekithia thirikari inyitanire na atongoria mwena ucio niguo mariukie muradi wa maai ma ndobori maria menjirwo miaka makiria 15 mihituku ni thirikari nene. Migongo ni yathirire ona mundu no mundu aturaga na karuma mitungite no gukua ni 2026 tutigikora maundu maria tuko tugika uthi na mbere na niguo ndaigatiriri ni rita Kimani wa Karangu ri urorete itura ri na matura maria mangi maguku mandarago manaku mathina ma maai meku maingi muno barabara ici ciekuo ona gitu ni kurehe macio maai murarehe funda iria nyita njohero ni uria nogire ni kurehe maai macio ngoria na gitio kinene muno tondu ni twathuranire na guku KIHURURE na nyine mwathuranire mwimite tene muno muka guthura tiguo na riu hindi yo guthiete uguo ri na kwina andu maramurugamirira guku ri mamutiganeirie niki na niguo ndaigatiriri aiko matikuona hena bata ucio munene ri na turamahona gitio kinene fiu mwiciria andu aya season cirakinya ihinda ria kinya ni mukomeka siasa no tha ici ri andu kira mena bata nakio niki ni maai na to maai tu ni maai matheru mategutuma ciana ciikatia cithuke. Itura riri ni rimwe gatagati-ini ka matura maingi maria mathiete na mbere na kugomerwo ni mathina ma wagi wa maai na uguo hari bata kugie na ngwataniro ya kumahatura. Andu a KIHURURE they deserve better ni marabatara maai matheru na haha hena mbua huru irabatara gutoborwo hena ginya matangi hena ginya itangi rigitahirirwo haha uguo haha batara o gutoborwo na gwikirwo bombo njega andu aitu manyue maai. Handu-ini ya Kameme TV kaunti-ini ya Nyandarua nie njitagwo Francis Muingi wa wira.